Nĩ hwainĩ ũngĩ mwega na nĩ twagĩa na kanya kangĩ mwĩroreri wa Kameme TV ga gũkorwo tũgĩkũmenyithia ũrĩa bũrũri wa gĩtinda rĩu nĩ cirĩkĩtie kwĩhanda thaa ĩmwe rĩu na cikaunĩrĩra na ndagĩka 4 tondũ nĩ tũgũgĩkũreheire tabarĩra ya mathako tũgĩkũrehera ngucanio ya 1-kwa-1 ligi ya Ngeretha na rĩu nĩ ihinda rĩa mohoro matũra-inĩ. Reke twambe twamũkĩre mamwe ma marĩa tũgũthagathagĩire. Mamwe ma marĩa tũgũthagathagĩire mohoro matũra-inĩ. Mĩhang'o ya kũngania maoni ma mũingĩ megiĩ kũhagũrwo kwa mũnini wa president Rigathĩ Gachagua kũingĩra thikũ ya kerĩ, gũkũ namba nini ĩkĩyumĩria kũheana maoni mao gũkĩringithanio na mũthenya wa ira. Kenya kũnyitanĩra na mabũrũri mangĩ thĩinĩ wa thĩ gũkũngũĩra mũthĩ wa arutani. Minista wa gĩthomo Julius Migos Ogamba akĩranĩra wĩrutĩri wa thirikari harĩ kũnyitĩrĩra arutani. Mũndũrũme wa ũkũrũ wa mĩaka 40 kuma itũra-inĩ rĩa Mũkindũri kaunti-inĩ ya Kirinyaga kwĩruta muoyo na njĩra ya kwĩita thutha wa gũkorwo na ndũgamano cia kĩmũciĩ na mũtumia wake. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri. Tũgũkorwo na wagaki wa Muthoni arĩ mũthathaũri na njĩra ciĩkoreke twambĩrĩrie na ici cia mĩhang'o ya ũngania wa maoni ma mũingĩ megiĩ mũtaratara wa kũhagũrwo kwa mũnini wa president Rigathĩ Gachagua nĩ ingĩrire thikũ ya kerĩ mũthĩ gũkwa Kenya nini makĩyumĩria kũheana maoni mao kũringithanio na mũthenya wa ira. Ona thengia wao a Kenya arĩa meyumĩririe kũndũ gũtiganĩte nĩ mahinyĩrĩirie thirikari kũrongoreria na gũkinyĩrĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere iria iramaguna. Ĩndĩ ti mũtaratara ta ũyũ ũtarĩ na ũguni o wothe ta ũrĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ Mwaũra wa Gunya. Thikũ ya kerĩ ya ũngania wa mawoni ma mũingĩ megiĩ mũtaratara wa kũhagũra mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua kuma wabici-inĩ ĩgũmĩirwo nĩ ũnyihu wa andũ arĩa meyumĩririe kũheana mawoni mao ceceni-inĩ itiganĩte cia icigo mbunge bũrũri-inĩ, mũgarũ na mũthenya wa ira kũrĩa makiri maingĩ ma Kenya maranyitire itemi mũtaratara-inĩ ũyũ guothe bũrũri-inĩ. Aingĩ arĩa twaranĩirie nao icigo-inĩ mbunge itiganĩte makĩhinyĩrĩria ũregani wao na mũtaratara ũyũ maugĩte hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene maikirie kura ĩmwe ya president na mũnini wake, noguo angĩkorwo nĩ kũhagũrwo kuma wabici-inĩ no mahagũrirwo marĩ erĩ. Na angĩkorwo nĩ akũinũka nĩ mainũke hamwe gũthiĩ tũgĩtinda haha tũgĩtinda tũkĩhĩngĩcwo hĩndĩ ciothe tũkĩragwo Gachagua twaheanire kura na ndathire iratathi-inĩ ndakorire mbica ya Ruto ndangĩkora rĩtwa rĩa Gachagua hau. Rĩu gũkinyĩte atĩa rĩu rĩtwa rĩa Gachagua rĩeherio Ruto atigwo? Okorwo nĩ kũinũka nĩ mainũke mainũke othe. Hii ticket wakati tulikuwa tunachagua deputy president tulichagua wakiwa wote wawili. Kwa hivyo kama ni kwenda waende wote wawili. Na sasa ile jambo lingine mambo ya kuambiwa ya kwamba Rigathĩ Gachagua wakati anaongea mambo ya ukabila, mtu akiongelelea mambo yake inasemekana ni ukabila. Wakati waheshimiwa wengine wa kaunti zingine wakiongea lugha yao hao hawaambiwi ni ukabila. Igũrũ rĩo nĩ mathingatĩte mũtongoria wa bũrũri William Ruto kwĩyumĩria na kwanĩrĩra mũrũgamo wake wĩgiĩ mũtaratara ũyũ, gũkũ makĩhinyĩrĩria kũrĩ na maũndũ mangĩ maingĩ ma bata kũrĩ mũingĩ wa bũrũri mabatiĩ gũkorwo mekĩrĩirwo na njĩra nene o ĩndĩ ti mũtaratara ũyũ. President aongee tujue mahali yako, sababu alituahidi ya kwamba wakati atachukua deputy president hata mnyanyasa, kwa hivyo aongee. Tunaona deputy president akipitia mangumu, wewe hata hauongei. Tumeona wabunge wameshikana, walikuja Nyahururu, wakakura pesa, wakawana pesa, hatujui walikuwa wametoa pesa wapi, wanasema ati wanataka kumuimpeach Rigathĩ Gachagua. Kumana no wa Kenya marenda president na mũnini wake maunanĩre njungwa na kwaranĩria gwetha kĩhonia kĩa ndũgũmano ĩno ĩcũngĩrĩirie gũthugundwo kwa mũtaratara ũyũ, makiuga ihinda-inĩ rĩrĩ mabatiĩ gũkorwo makĩrongorerio kinyanĩria wa tabarĩra iria merĩire a Kenya ĩndĩ ti kũingĩria Kenya mbara-inĩ ciao. So my prayer is the same way they are talking with or they spoke with the former prime minister na wakakubaliana wakae chini na Gachagua waongee wakubaliane. Rigathĩ ũyũ mwenyewe angĩkorwo nĩ ahĩtire president rĩ nĩ athia o ũrĩa ahoire Uhuru kĩrĩa mũhera nĩ acoke ahoe president wake mũhera.
Nona thengia wo kuri na aria mathiite na mbere gutariria unyiti mbaru wao kuri mutaratara uyu makiuga Gachagua akoretwo akihunjia ũteti wa ngayũkano na kurehe rumena gatagatĩ ka mũingĩ wa bũrũri noguo nĩ agĩrĩire kũhagũrwo kuma wabici-inĩ. Na andũ aitũ ndiramũthaitha tũrĩ mũtino-inĩ mũnene mũno angĩkorwo no tũgĩe na mũthamaki bũrũri ũyũ ũtagetĩkĩria mũndũ ũngĩ aria woni wake angĩkorwo aramwĩcirĩria woni wake rĩ turatwarana na wendi wake kana mwerekera wake. Ambapo Wakenya wanafanya ni kwamba kuonyesha kwamba ukichaguliwa kama kiongozi lazima ujue wewe ni kiongozi wa nchi nzima, si kwamba wewe ni kiongozi wa maeneo, na ndio sababu Rigathi Gachagua lazima aende nyumbani. Thutha wa gũtirihwo kwa mĩhang'o ĩno rĩu mbunge ya bũrũri ĩkarĩka kwarĩrĩria mũtaratara ũyũ mũthenya wa kerĩ kiumia gĩũkĩte mbere ya kũhingĩria kura kũũhĩtũkia kana kũũteanĩria thutha wa gũthikĩrĩria wendi wa mũingĩ wa bũrũri. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya. Na riboti yo no tũgũkorwo tũgĩkũnengeria riboti ĩngĩ mathaa-inĩ ma thaa ithatũ ĩgemainie na marĩa mangĩkorwo magĩthiĩ na mbere thutha wa hema. No kwa ihinda rĩrĩ thirikari nĩ ĩranĩire gũthiĩ na mbere kũgacĩrithia mĩrutĩre ya wĩra ya arutani gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo kũgacĩrithia ikĩro cia mathomo thĩinĩ wa ngathĩ ciothe thĩ yothe ĩgĩkũngũĩra mũthĩ wa arutani. Thĩna mũnene ũrĩa ũgũmĩire sekta ya gĩthomo gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũnyihu wa arutani. Kĩama kĩa arutani kĩa KNUT gĩkĩhinyĩrĩria thirikari gũtigĩrĩra harĩ arutani 20,000 arĩa yereire nĩ kwandĩka wĩra mwaka ũkĩte. Arutani a gĩkĩro gĩa P1 arĩa makoretwo matarĩ mawĩra nĩ makaheo mweke wa mbere. Thank you so much. Mũthĩ wa gũkũngũĩra arutani thĩinĩ wa thĩ ũkĩte mĩeri mĩnini tu thutha wa kĩhuhũkanio kĩa mĩgomo ya arutani kũgũmĩra bũrũri. Ũmwe wa mathĩna marĩa arutani gũkũ bũrũri-inĩ makoretwo makĩgerera arĩ mĩcara ya thĩ, kwaga kwambatĩrio ngathĩ na kwaga ũkinyanĩria wa mĩtaratara mĩega ya ũruti wĩra wao. Ũmũthĩ kĩama kĩa arutani KNUT nĩ gĩtabanirie igongona rĩa gũkũngũĩra arutani gũkũ bũrũri-inĩ. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa kĩama gĩkĩ Collins Oyuu akiuga muoroto mũnene wa kĩama gĩkĩ nĩ gũthikĩrĩria mũgambo wa arutani na gũtwara mateta mao kũrĩ amandĩki. We as Kenya National Union of Teachers, and this is the voice of the National Executive Council, we shall forever support anything that goes with advocating for better education in this republic. In spite of numerous challenges, you have adopted to new methods of teaching, employed innovative strategies, and ensured that learning continued despite the obstacle in your career path. Oyuu oho agĩcokia maitho thutha harĩa bũrũri ũrerekeire ona kũhana ũguo akiuga mĩario gatagatĩ ka Ministry ya Gĩthomo na kamĩtĩ ya kwandĩka wĩra TSC nĩyo yateithĩrĩirie kũrũgamia mĩgomo ĩrĩa yabangĩtwo kĩambĩrĩria-inĩ gĩa tamu ya gatatũ. Mĩario yake ĩkĩnyitwo mbaru nĩ Minister wa Gĩthomo Julius Migos ũrĩa uma mũgeni igongona-inĩ rĩrĩ. We got the second phase of the CBA. And that is why I must say here and now, consultation shall open ways to perfection in this sector. In the recent industrial action, it was settled in an amicable manner without KNUT resorting to industrial action that could have wasted teaching time, causing inconveniences to students and teachers, and in covering the syllabus and preparing for the national and end-year examination. Ona kũhanĩra ũguo ndanaga kũgweta thĩna mũnene ũrĩa ũgũmĩire sekta ĩno, akiuga ona thengia ya thirikari kwandĩka wĩra arutani 56,000 arutani makĩria no marabatarania, akĩũria thirikari gwĩkĩrĩra mũno arutani a gĩkĩro gĩa P1 arĩa mambatĩrire ngathĩ gũthomithia thukuru cia JSS no matirĩ mandĩkwo wĩra. They have upgraded, they qualify to handle grade 7, 8 and 9. One of the most significant achievements of our discussion was the commitment by Teacher Service Commission to employ the 46 junior secondary intern teachers
on permanent and pensionable terms. Kuringana na Minister wa Githomo, thirikari no iguthie na mbere kugacirithia mirutire ya wira ya arutani na muoroto wa gutigirira ni marakinyaniria uigiririki wao kwandikithia maumirira mega thiini wa ngathi ciothe cia githomo. Will redouble its efforts to engage with the teachers and their organizations and devise concrete policy measures and strategies to provide appropriate incentives, including competitive remuneration and clear career path progression. Oho akiranira mubango wa thirikari guthie na mbere kugacirithia githomo niguo gukinyaniria kioneki gia bururi kia mwaka wa 2030. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wadurwa. Kũrũmĩrĩra riboti ya Ngina wa Wadurwa rĩu tũkwamba gũikĩrio oro hanini mwĩroreri wa Kameme TV nĩ tũracokereria ndũgathengie mũtambo. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Sisi tukiwa wengi hivi, sauti yetu itajaa Kenya mzima. Praise the name of the Lord, that Kenya belongs to God. No koro andu ni makoigire kuraihu ona matienda ku associate nawe ni tondu wa wathe o wothe wa muturire waku. Mtu akikwambia corona unamwambia Kenya belongs to God. Na inde-ini tarere kuihurite nduma, may God show his favor upon your life. Mungu akikwambia nzige unamwambia Kenya belongs to God. Ni tondu we mwarire metha ta Mephibosheth uri arirwo metha ati arirega thiini wa metha ya muthamaki. Na kiugo kia mwisho gia bururi wa Kenya gikoragwo na Ngai. Rathimu ni kihunjio kuma kanitha-ini wa CFF Kiambu o kiumia thaa 3 cia rucini na gucokerwo thaa 6 nginyagia thaa 7 cia mĩaraho thiini wa Kameme TV. Githomo kiega ni muthingi wa mwana wothe kwirugamirira muturire-ini. Wenda college ya kiriu ina muthingi mwega, rehe mwana Span Institute of Technology iria i mwena wa Keno Town. Guku Span mwana athomithagio technological skills akoima njorua ya kothi iria arathomera. Ukawiyandikithia riu October intakes irathie na mbere. Athomere kothi ta medical and health sciences, hospitality and tourism, electrical engineering, fashion and design, catering and accommodation, hair and beauty na ingĩ nyingĩ. Arutani ni qualified kwetukira KTTC. Igeranio ni cia NEC. Macerere Keno Town, Murang'a Highway o mita 100 kuma OJ Restaurant. Kana uhure thimo 0708 734 848. Span Institute of Technology, a hub of skills, hands and innovative mind. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Nĩ twacokereria na nĩ guo tũingĩre thĩinĩ wa itena rĩa kerĩ rĩa mohoro matũra-inĩ na tũkũingĩra na riboti yake ha mũndũrũme wa ũkũrũ wa mĩaka 40 kuma itũra-inĩ rĩa Mukindori kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ arutĩte muoyo na njĩra ya kwĩita thutha wa gũkorwo na ndũgamano cia kĩmũciĩ na mũtumia wake. Kũringana na aikari, Henry Kinyua ambĩrĩirie na kũmundia mwaki nyũmba yake ya biacara mathaa-inĩ ma thaa 10 cia ũtukũ na ihinda rĩa mũingĩ na hĩndĩ ĩrĩa mũingĩ okuhoragia mwaki athire nyumba na kwĩita. Nĩ ndeto etigĩte aikari a itũra rĩrĩ na kĩeha makiuga ihinda-inĩ rĩa kiumia kĩmwe matikoretwo magĩtwarana wega na mũtumia wake. Thoko-inĩ ya Mukindori gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kirinyaga ya gatagatĩ nĩkuo mũndũrũme ũyũ atabanĩirie gĩko gĩkĩ thutha wa kũmundia nyũmba ya biacara mathaa-inĩ ma thaa 10 cia gũkĩa rũcinĩ na acoka gwĩcuria gwake nyũmba. Kũringana na Stanley Mũrĩithi ũrĩa nĩ mũikari wa itũra rĩrĩ, mathaa-inĩ ma thaa 10 cia gũkĩa ũmũthĩ nĩguo mamenyithirio kũrĩ na mwaki biacara-inĩ ya mũtigairĩ na mathiĩ kũhoria mwaki hĩndĩ ndanonekana rĩngĩ. Tariu mwene mucio yuri tutikumanya kuria angikorwo ari tondu wenda umapo no thutha magikuthira na kuborio ri niro tukugikicanja makingi mwene nyumba aoneka ithini wa nyumba itite. Thutha wa kũmwetha na thimũ yaiguĩkana ĩkĩrĩra nyũmba-inĩ gwake na mathiĩ kũrora makora nĩ egwĩcurĩtie na mũkanda. Twoka twaboria mwaki abuta mwaki kũbora
twathie kunga kaniro ira mabati mara meko beta ambere kumongalia tugitwaraga na ku mucie twamatwara tukorire mubwise wa mundu cio yaitire abura thimo eigua thimo igeterera nyumba yeithe mathi kurora nyumba magora ithire mwitu mongereire ati kwa ihinda ria kiumia kimwe ni makoretwo na ndogamano cia kimucie na mutumia wake na kwa gukorwo giki nikio gitumi giake gia kwiruta muoyo kiumia giki ri ndakorwo tuikarite wega we mena monge wake matwana gicanjama. John Kagi uria ni murata wakwe wa mutigaire augite muthe wa ira maratiganire mathaine ma thainya cia utuko na aramwire gukorwo kiroka mwena wa Nairobi indi kiroko gia tene ndeto ino ya makora kuringana na kuthie mbori thimu thaa 11 itigire ndeka 20 ndero ni kurabia ndoka ndakora mwaki ugia kana after mwaki ugia kana no kubori tuboririe twaboria thutha ndeka cigana twacoka tuigua mwene pro twagire kwera turatigania waya ni athi thabari ya kuthi Nairobi riu boro wa Nairobi twoka tworange tuigua twabura thimu tuigua ndaranyitikana twecia no kure torongari ni after ndeka cigana ndo mona gukia kia mwaki wa bora ni tucoke tuigua mundu wa nyumba curiti ni ndeto etigite ikaria na kiha kinene riri mwiri wa mutigaire utwaritwo nyumba-ini ya kuiga miri ya Kiruguya handu-ini ha Kameme TV kuma Mukindori kaunti-ini ya Kirinyaga Gitagwo Wainaina wa Kiarie. Na tugitigana na icio ni ati thirikari ni ithingatitwo kuhika mihango ya guthamiria motungata mothe ma migunda mitambo-ini ya kiriu niguo guthara muingi kumana na gukungirio wara ni turia neme thogoro-ini ya migunda ritana riri iketio thiko nini tu thutha wa maratathi 367 ma gucabithia taito kura kuma ceceni-ini ya gucabithia indo itiganite cia thirikari. Kuni ni thutha wa maratathi 367 ma gucabithia taito kura na njira ina kiriga kuma ceceni-ini ya gucabithia indo cia thirikari. Riu thirikari ni uritio henyuki mihango ya guthamiria motungata mothe ma thirikari mitambo-ini ya kiriu. Tura suggest system itu ya migunda ituo digital na nigetha maundu maya ma possibility ati kuri handu kureko printing kana ringi gutire na backup njega ya document icio kana kuri na kaliwe ka undu muru ungioneka undu wegie migunda tafadhali I urge thirikari ethie maundu ma mugunda digital. Murugamiriri munene wa kambuni ya wendia wa migunda ya Almond Crispus Wachira ni oikitie ritana riri akiuga maratathi macio maya gukorwo moko-ini ma andu matoikaine na maya kuhuthika ukungiria Kenya wara na menderio migunda na maratathi macio na nigetha mathie digital kana kiratathi ni kiayo kana kiratathi gitinayo uhoro ucio ni safe na documentation ni safe in the cloud. Ne uyo nyititwo mbaru ni igithiare marendo thuthuria wa kinyu gutafanio igio icio wa maratathi macio. Ihinda-ini riu Wachira no wathingatĩtie atongoria kunyihia urugari wa kiuteti na makiria riri ndereti ya kuhagura munini wa mutongoria wa bururi yakiriirie akiuga rĩera rĩrĩa rĩrĩ kuo rĩa uteti ni rĩrathararia wonjoria. Kenyans and good friends, our leaders, please, we want a bit of break matters politics. Going back and taking Kenyans back to politics isn't fair for anybody, because number one, we are all set to do what the president called us to do, work. And when we have an environment that is not conducive for work because of the ongoing politics and leaders just perpetuating competition for positions, perpetuating competition for another electioneering period, which that is immature. That is not, the time is not ripe for that. Aritio hinde igongona ria gucerigithia nyumba-ini ria maraka mwena wa Kiserian kaunti-ini ya Kajiado. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Mathio Ndungu. Andu anana ni makuite kurumirira bara cia kinduriri iria icungireirio ni ngucanio cia migunda gicagi-ini kia Bangale kaunti-ini ya Tana River. Amwe ya aikari icagi-ini ici ni mokireire amwe ya atongoria a kiuteti aria kurerikana nio maracogera ngui na gucungiriria ikuo ici. Githagathago ni gituthukite sub-county-ini ya Bangale, county-ini ya Tana River, thutha wa andu anana gukua kurumirira ngucanio cia mugunda gatagati-ini ka nduriri itiganite mwena uyu.
Githagathago giki kiria githegete icagi-ini itiganite kiambiriirie muthi wa kana kiumia giki nginyanagia umuthi uyu kuria ikundi cia ndurire imwe cirerikana kuhuthira mishinga hamwe na matimu gututhura ngahiha iria icungiriirie ikuũ ici. Ngucanio ya mbere iria yatigire muthuri wa ukuru wa miaka 75 na mundurume ungi wa ukuru wa miaka 35 makuite yacungiriirio ni ngucanio ya githima kia mai gatagati-ini ka ndurire igiri itura-ini ria Anole. Wakati tunakimbilia hapo mahali tukaonana na gari ya mkubwa wa polisi. Mimi na Daudi tukaongea tukaambia hao wahalifu wako hapa kwa hiki kijiji. Baada waendee OCS akashika simu kabisa ikiwa ametupita akielekea junction fulani. Baada ateremke kwa hiyo mji akateremkia mji mwingine opposite. Kama ingelikuwa serikali yako na haki na sisi OCS angeliwashika hao watu on the spot. Ngahiha ici ni ciatambire nginyanagia itura-ini ria KBC kuria mundurume ungi umwe wa ukuru wa miaka 58 arathirwo maita mana na gukua hau. Watu 8 wanne walikuwa wanabeba mapanga, wanne wako na bunduki. Wawili wako na AK47, wawili wako na G3 nikishuhudia. Risasi ya kwanza ilimpata huyu ndugu yangu mkono, ikamwangusha. Nikimwendea karibu yake ndio zinamiminwa kwetu. Mimi nikawa nimingirika, nikavuka barabara, yeye akamkujia pale mahali ameanguka, wakammalizia pale. Undu uyu ni uracungiriirie amwe a aikari kuma sub county-ini ino gwikinyia nginyanagia ceceni-ini ya borithi ya Madogo makienda maabitha ugitiri gwika mituki na gwikia ngono andu aria othe megwatiire mishinga mugaru na watho kuona nio marakuruhanio na ikuũ ici. Serikali yetu ya Madogo hata ikiwezekana wapigwe transfer wote ileta serikali nyingine, kwa sababu akikuja kipatwa habari hawachukuli muhimu ya kufuatilia mahali kwa shida. Wakienda pia wanaenda kuchelewa, wanachukua maiti wanaenda. Hizo bunduki zinatumika ni bunduki haramu na serikali wanazijua, na wenye wanatumia hizo bunduki majina yao wako nayo na wataki kufuatilia. Na kwa kuwa sisi Wilwana tunamalizika na serikali wamelalia masikio, hiyo ni uhadi, hiyo hakuna uhaki. Oho aikari aya ni morotereirie njara ciao amwe a atongoria a kiuteti aria kurerikana ni manyitite itemi hari gucogera ngahiha ici. Na kulengamana na hii maneno inaendelea, mbunge ako behind this, anajua kila kitu inaendelea. Bwana Kindiki, tunakusalamu ya kwamba kama ile waziri wa usalama wa nchi nzima, tafadhali ufike Madogo ukuja uone ni wapi watu wanapigana. Agikira ndeto ino mukonde kamanda wa borithi wa Bangale Ephraim Karani ni eritheirie family iria ciuritwo ni endwa ao kurumirira ngahiha ici gutigirira kihoto kiao ni giathingatithio. Oho ni ugite mari na maritwa maria othe megwatire mishinga mugaru na watho na no ihinda inini makorwo magikio ngono mari othe. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a. Na hau nĩho tũgũkorwo tũgĩkinyia mũthia wa mohoro matũra-inĩ hwainĩ wa ũmũthĩ, no nĩ ngwenda ngwĩrĩre atĩ thaa 3 no tũgũkorwo haha nawe tũgĩkũnengereria riboti icio hamwe na ingĩ iria tũkũharĩrĩirie cia mwanya ndũgagĩkũria